maingĩ marĩa tũrĩkĩcagwo nĩ roho rĩa mũndũ tũkaga gũikara tũrĩa wendete. Twakũhoya nĩgetha Ngai witũ tũiguĩre tha na ũtũkirĩre mũno na ũtũtherie marĩa mothe ithe witũ wa matu-inĩ matũrigicaga rũrenda-inĩ rũrũ nĩgetha tũhote gũgũkenia. Rũciinĩ rũrũ twĩrira mehia maitũ Ngai marĩa twĩhĩtie tũkĩmenyaga na tũtekũmenya, nĩgetha ũtũtherie Ngai twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩguo na ithuĩ tũtuĩke igongona rĩngĩtĩkĩrĩka mbere yaku, na nĩgetha igongona rĩrĩa tũngĩruta rĩgĩe na mũtararĩko mwega ũkĩgũkenia. Twamũre Mwathani na ũtũtherie ona makĩria Ngai tũgĩthagathaga nĩ tondũ wa gũkuhĩrĩria mĩtha-inĩ yaku. Twagũthaitha nĩgetha Ngai witũ ũtũiguĩre tha na ũtuĩke wega o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Tũikare thĩ ithuothe. Karatathi namba 77 mabuku-inĩ ma thara witũ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo thamaki waku ũkĩoya wendete gĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũhũthĩro ciitũ cia gũtũigana na tũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no tũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andũ othe nĩ ihingũre kũrĩ we namo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩ we na ningĩ gũtirĩ ũndũ o na ũmwe wa hitho ũtooĩ. Theria meciria ma ngoro ciitũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩĩtwa rĩaku ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nĩ ngũthoma Maathani na tũrĩcokia ndakinyia rĩathani rĩa mũthia. Ngai nĩ aririe mohoro maya akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai waku, ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiga niĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ kana wa kĩndũ gĩ gũkũ thĩ kana wa kĩndũ kĩ maaĩ-inĩ marĩa me mũhuro waku. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũciho, nĩgũkorwo niĩ Jehova Ngai waku nĩ Ngai wĩ ũiru, ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa arĩa mathũire, na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, nĩ ũndũ Jehova ndakoiga atĩ mũndũ ndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩake na itherũ. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ wamũrage rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra o na ũrĩkũ we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku mũciĩ, nĩgũkorwo Jehova nĩombire igũrũ na thĩ na indo ciothe irĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ akĩwamũra. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩ ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaiyĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgĩna, ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka, kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana o kĩndũ gĩake gĩothe. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani mako ngoro-inĩ ciitũ twahotana. Thayũ ya mũthenya Baraka na Injili irũmanĩrĩre. Mũthenya wa kiumia wa ĩtandatũ thutha wa ũtatu. Ngai wee wathondekeire andũ arĩa makwendete maũndũ marĩa mega makĩria kũmenya kwaku. Itĩrĩra ngoro-inĩ ciitũ wendo ũrĩa ũrĩtũmaga tũkwendage gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe, nĩguo tũkinyĩre ciĩranĩro ciaku iria ikĩrĩte maũndũ marĩa mothe tũngĩhota kwĩrirĩria nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngai arogoco owe Ngai wa Mwathani witũ
ciothe cia kĩroho iria ciumaga igũrũ kũringana na ũrĩa atũthurire thĩinĩ wake thĩ ĩtanombwo nĩgetha tũtuĩke atheru na twage kaũũgũ agĩtuona. Na tondũ wa gũtwenda-rĩ, nĩatũorereire o mbere nĩguo tũtuĩke ciana ciake na ũndũ wa Jesũ Kristo. Agĩgĩka ũguo no ũndũ wa ũrĩa endete gũtugana, na nĩgetha wega wake ũrĩa ũiyũire riri ũkumagio, o wega ũcio atũitũrũrĩire na gũtana thĩinĩ wake, we ũrĩa endete mũno. Na nĩ thĩinĩ wake twakũũrirwo nĩ ũndũ wa thakame yake, ona kuoherwo mehia maitũ kũringana na ũrĩa wega wake ũingĩhĩte. O wega ũcio atũingĩhĩirie na ũndũ wa ũũgĩ wake, ona ũtaũku wake. Arĩkia gũtũmenyithia ũndũ ũrĩa wa hitho atanyĩte gwĩka, ekire ũguo na kwĩyendera gwake, o kũringana na ũrĩa atanyĩte gwĩka thĩinĩ wa Kristo. Naguo nĩguo atĩ rĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru ĩgakorwo ĩkinyĩte-rĩ, nĩagacokanĩrĩria maũndũ mothe thĩinĩ wa Kristo, o marĩa marĩ igũrũ na marĩa marĩ gũkũ thĩ, ĩĩ o thĩinĩ wake. Ningĩ nĩ thĩinĩ wake ithuĩ twatuirwo ũgai wa kũgaĩrwo nĩwe, tondũ wa ũrĩa tuorereirwo o mbere tũtuĩke ũguo kũringana na kwenda gwake, we wĩkaga maũndũ mothe o ta ũrĩa aciragĩra gwĩka. Ningĩ ekire ũguo nĩgetha ithuĩ tũtuĩke a gũtũma riri wake ũkumagio, o ithuĩ arĩa twambire kwĩrĩgĩrĩra Kristo. Na rĩrĩ, nĩ thĩinĩ wake ona inyuĩ mwarĩkia kũigua ũhoro ũrĩa wa ma, nĩguo ũhoro ũrĩa mwega watũmire mũhonokio-rĩ, ona ningĩ mwarĩkia kũmwĩhoka-rĩ, mũgĩĩkĩrwo ũri nĩ kũheo Roho wake ũrĩa weranĩirwo, na kũheo Roho Mũtheru. Ũguo nĩ mũtũũrio wa mbere wa kuonania na ma atĩ nĩtũkagaĩrwo igai ritũ rĩothe rĩarĩkia gũkũũrwo nĩ Ngai rĩtuĩke rĩake kĩũmbe. Ũguo noguo twekirwo nĩgetha riri wake ũkumagio. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Rũgame kanitha Mũthamaki Herode akĩigua ũhoro ũcio, tondũ rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩrĩagĩte na ngumo, akiuga atĩrĩ, Johana Mũbatithania nĩariũkĩte akoima kũrĩ arĩa akuũ, na nĩkĩo mahinya macio marutaga wĩra thĩinĩ wake. Andũ angĩ makiuga nĩ Elija, angĩ nao makiuga nĩ mũnabii, tarĩ ũmwe wa anabii a tene. No Herode-rĩ, aigua ũhoro wake akiuga atĩrĩ, Johana ũrĩa ndoigire atinio mũtwe nĩwe ũcokete muoyo. Tondũ rĩrĩ, Herode we mwene nĩarekanĩtie akanyitithia Johana, akamũikithia korokoro-inĩ nĩ ũndũ wa Herodia, mũtumia wa mũrũ wa ithe Filipo, nĩgũkorwo nĩamũhikĩtie. Tondũ Johana nĩeraga Herode atĩrĩ, ndũrĩ na rũtha ũtware mũtumia wa mũrũ wa thoguo. Nake Herodia akĩmũtuma ũndũ, akĩenda amũragithie na ndahote. Nĩgũkorwo Herode nĩetigĩrĩte Johana nĩkũmenya nĩ mũndũ mũthingu na nĩ mũndũ akamũmenyerera wega.
mũthenya ũmwe mwagĩrĩru ũrĩa Herode arugithĩirie andũ ake iruga, nĩguo warĩ mũthenya wa gũciarwo gwake, akĩrugithĩria anene ake na atongoria a mbũtũ cia ita na athuuri arĩa marĩ igweta kũu Galili. Nake mwarĩ wa Herodia agĩtoonya kũu marĩ, aina agĩkenia Herode ona arĩa maikaire nao irio-inĩ. Mũthamaki akĩĩra mũirĩtu ũcio atĩrĩ, oya o kĩrĩa ũkwenda na nĩngũkũhe. Akĩĩhĩta akĩmwĩra atĩrĩ, o kĩrĩa ũngĩnjĩtia nĩngũkũhe, ona kũngĩkorwo nĩ kũgayana nawe bũrũri wakwa. Nake akiuma akĩũria nyina, nĩkĩ ngwĩtia? Nake akiuga, ĩtia rĩu mũtwe wa Johana Mũbatithania. Kahinda o kau agĩcoka agĩtoonya narua kwĩ mũthamaki, akĩmwĩtia akiuga atĩrĩ, ngwenda ũhe o rĩmwe mũtwe wa Johana Mũbatithania wĩ kiugo-inĩ. Nake mũthamaki akĩigua kĩeha mũno, no ndangĩetĩkĩrire kũrega ũhoro wake nĩ ũndũ wa mĩhĩtwa yake na tondũ arĩa maikaire nake irio-inĩ. Ihinda o rĩu mũthamaki akĩrekia mũthigari ũmwe wa arĩa mamũrangagĩra, agĩathana atĩ mũtwe wake ũrehwo. Nake agĩthiĩ akĩmũtinia mũtwe kũu korokoro-inĩ, akĩrehe mũtwe wake wĩ kiuga-inĩ, akĩnengere mũirĩtu, nake mũirĩtu akĩnengere nyina. Nao arutwo ake maigua ũhoro ũcio, magĩthiĩ makĩoya kĩimba gĩake, magĩkĩiga thĩinĩ wa mbĩrĩra. Itiriro irathiĩ na mbere. Karatathi ka namba 73 tũnyitanĩre hamwe ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe mũthenya mũthenya wothe, ũkiwa igũrũ na thĩ, na indo ciothe cionekaga na iria ironekana, na ngetĩkia Mwathani Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarĩirwo nĩ Mwathani, waciarĩirwo nĩ ithe mbere ya hĩndĩ na hĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũrĩa umĩte ũtheri, ũrĩa wamũrĩte Ngai wao, ũrĩa waciarĩirwo na kĩgũkũ o biũ, tiki mũthemba wake na warĩ nĩ mũthemba ũmwe mũna, na cio indo ciothe ciokirwo nĩ we, ũrĩa waikũrũkia mbere igũrũ na ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa nyina wa Roho Mũtheru, agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩagwo gũtirĩ na ũndũ witũ hĩndĩ ya gũtũũra, akĩnyarirwo, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũkwo kũrĩa kwake gĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu gĩkĩrĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai witũ, nake nĩagacoka kamũira aciirĩire arĩa mekũrwo na arĩa makuĩte, naguo mũthamaki wa Ngai wa thĩ. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ thuranĩrio na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na agĩtĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wĩtagwo na nĩ ũmwe na ũrĩa watũũra, na agĩtĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kwĩgeranĩria. Ningĩ nĩnjetereire kũriũka kwa akuũ na muoyo ũrĩa wagĩrĩire gũũka. Tigagai kwĩigĩra ũtonga gũkũ thĩ kũrĩa indo irĩagwo nĩ tũnyamũ ta mũthũa na irotaga, na kũrĩa aici matũrĩkagia makaiya. No mwĩigĩrei ũtonga kũrĩa indo itarĩagwo nĩ tũnyamũ ta mũthũa na itarotaga, na kũrĩa gũtarĩ aici matũrĩkagia makaiya. Bwana asifiwe. Tũgũthiĩ na mbere na praises nĩgetha tũtonye gĩkĩro-inĩ gĩa gũthiĩ na mbere na mahoya. Oh,
igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ, na nĩkĩo Jehova Ngai-inĩ witũ tũkĩte kĩũngano-inĩ gĩkĩ gĩa Ngai mũthamaki mwega tũgũthathaiye. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera ũtukũ mwega Ngai o mũndũ na rita rĩake, na nĩkĩo Jehova Ngai witũ tũkire kũhera mehia mothe maitũ marĩa ũgũkorwo tuonete namo kuma mũthenya ũrĩa twarĩ haha Sunday mũthamaki mwega nĩ tuonete na tũkaigua na tũgeciria ithe witũ ona tũgeka maũndũ matagĩrĩire. Nĩkĩo Jehova Ngai witũ twaira rwĩmbo mũthamaki mwega Ngai atĩ ithuĩ tũgũkũria tu o ihoya rĩmwe tũgakorwo ho. Jehova ona tũkorwo ibuku-inĩ rĩaku rĩa muoyo nĩguo Ngai witũ mũthamaki mwega tũgakuinĩra. Nĩ wega Jehova Ngai wetũ ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ twagũtĩĩa kĩgongona kĩa matuĩrĩ hamwe na ciana citũ, nĩ tondũ nĩ ũtwĩrĩte ũthamaki thĩ witũ na ciana citũ. Nĩ thengiũ Baba wa matuĩrĩ mũthamaki mwega nĩ ũtuĩkĩte mũmenyereri witũ. O mahinda maya Ngai witũ ciana citũ iraharĩria gũcoka thukuru arĩa matacokete, Jehova Ngai witũ nĩ na mbere na kũmagitĩra. Ona acio Ngai nĩ witũ na thukuru mũthamaki mwega nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ũmarorete na witũ thutha rĩaku rĩega. Ona Jesũ tũigua mũno mũno Ngai witũ andũ nĩ maraiya ciana Mwathani, no Ngai witũ tũkaregana na maroho mothe ma Saitani mũthamaki mwega. O marĩa Ngai witũ mathiaga kwĩrwo mũthamaki mwega Ngai nĩ arĩa Jehova Ngai witũ mũnene na maũndũ mega matigĩrĩke, no nĩ twamabũgithia rũciinĩ kĩgongona kĩa matuĩrĩ nĩ tondũ Ngai nĩ witũ nĩ ũhotaga maũndũ mothe. Nĩ thengiũ Baba wa matuĩrĩ we gũthirwo rĩera, ndahoya mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa ciaria ya Ngai na kanitha ũyũ wa St. Matthew wa Ethel mũthamaki ũtungatagĩrwo kuo. Jehova Ngai mũthamaki mwega ũrĩa wĩingĩrire mũrango ũrĩa Jehova Ngai witũ arĩ na matarani, ĩtĩkĩra Ngai witũ kũmũcerera. Nĩ njũĩ nĩ ingĩ kĩgongona kĩa matuĩrĩ morĩtwo nĩ hinya mũthamaki mwega na makaga kĩĩrĩgĩrĩro, na tondũ Jehova Ngai witũ nĩ moĩ mwĩhoko wao ũrĩ harĩa ũrĩ, nĩ njũĩ Ngai witũ makiuga gũkũ Jehova nĩ mekuuma marĩ akenu ona makenetio nĩ rĩĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ thengiũ Baba wa matuĩrĩ tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩhuruko gĩaku gĩa theru, na nĩkĩo Jehova Ngai witũ tũkĩte gwĩtũra maũndũ maitũ mothe Ngai marĩa tuonete mũthamaki mwega, ona marĩa Ngai Jehova Ngai witũ twĩkĩte. Nĩ twagĩgũtĩra mwana tũgĩthiĩ na mbere Ngai witũ tũrathime, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Athuri me gĩikaro gĩkĩ Baba wa matuĩrĩ me moko-inĩ maku, atumia me gĩikaro gĩkĩ mũthamaki mwega me moko-inĩ maku, aanake me gĩikaro gĩkĩ mũthamaki mwega na airĩtu, ona ciana mũthamaki mwega iria nini na ciana cia ngenge, ona arĩa Jehova Ngai nĩ witũ matungatagĩrwo marĩ kwao mĩciĩ nĩ ũndũ wa mĩaka Mwathani na angĩ nĩ mĩĩrĩ yao Ngai witũ ĩtekũigua wega. Tũririkane mũthamaki na ũtũhe wega waku. Nĩ thengiũ nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Mwathani, nĩ tondũ hau tũkinyĩte tigĩ kwagĩra gwitũ Ngai. Jehova ona ihinda rĩrĩ rĩhanĩte tarĩ mũthiro, Ngai witũ ithuĩ twĩna kĩĩrĩgĩrĩro, ithuĩ tũtigũthira Baba wa matuĩrĩ mũthamaki mwega, nĩ tondũ Ngai nĩ witũ guoko gwaku kũrĩ igũrũ witũ, nake Roho waku mũtheru Ngai witũ nĩwe ũtũtongoragia maũndũ-inĩ maitũ mothe, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Ona kampĩini cirathiĩ na mbere mũthamaki mwega, tũkĩmenya gĩcigo gĩkĩ gitũ gĩa Kĩraba mũthamaki mwega ũrĩa warĩ ho nĩ akuire Ngai, na rĩu Baba wa matuĩrĩ ũrabatara mũtongoria, wee nĩwe ũmũheana mũthamaki wa Isiraeli. Ithuĩ ona tũngiuga Baba wa matuĩrĩ na kĩo tũkwenda Ngai witũ we nĩwe wamũrani. Nĩ twatũmĩra Baba wa matuĩrĩ tũhe thayũ ihinda rĩrĩ rĩtigarĩte o hanini mũthamaki mwega, na Jehova tũhe mũtongoria ũrĩa ũkwenda Ngai witũ no tũgakwĩra nĩ wagĩrĩire. Nĩ thengiũ na 2022 mũthamaki tũramĩka guoko-inĩ gwaku, kũrĩ hĩndĩ Baba wa matuĩrĩ mũthamaki mwega twonaga toro nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ mũthamaki mwega, na tondũ wombire wĩra gĩtũmi kĩigana mũthamaki mwega, nĩkĩo Ngai witũ tũrakũnengere moko-inĩ maku bũrũri ũyũ Ngai. Ngai witũ tũgathĩkĩka na president na mũnini wake, ona arĩa Ngai witũ mararutithania wĩra nake mũthamaki mwega me moko-inĩ maku Ngai. Nĩ wega nĩ twametiria hinya waku Ngai, reke Jehova Ngai witũ rĩrĩa rĩothe marĩikara thĩ makehotha ngoro ciao makũre mũthamaki mwega, ũgatuĩka tu wa kũmatongoragia. Nĩ twakeneana ndungata ciaku Mwathani iria Jehova Ngai witũ wĩitĩrĩirie maguta, iria wĩyamũrĩire kĩũmbe mũthamaki mwega igũtungatagĩre. Ngai witũ twamaneana na kũrĩa Mwathani, na makĩria kanitha witũ mũthamaki mwega, tũkĩneana ile dini witũ Grace mwĩkĩrĩra hamwe na bamĩrĩ yake. Ngai witũ ũrokũtũgagia mũnyaka wa Jerusalemu rĩrĩa riumaga gĩikaro gĩake Mwathani gĩuga gĩikaro gĩkĩ, ĩtĩkagĩra Ngai witũ gũtwarana nake. Nĩ wega ona arĩa othe merungũraga mũthamaki mwega, Sara mũthamaki mwega kaptĩni onake moko-inĩ maku, Faith Kĩnyariu Mwathani arĩ kaptĩni witũ Mwathani mena Sara twamaneana moko-inĩ maku Ngai. Ndĩrira
Timothy na Paulo, othe nĩ moko-inĩ maku Ngai. Athuri a kanitha baba wa matirĩ me moko-inĩ maku. Congregation ĩno Mwathani ĩ moko-inĩ maku. Jehova nĩ tondũ ithuĩ tũkaria Mwathani kanitha tũrĩ ho. Ngai witũ ikundi ciothe ci moko-inĩ maku. Arĩa Jehova Ngai witũ mũthamaki mwega wee ũiguirwo nĩ tha. Ona ngwatanĩro citũ na matũũra maitũ me moko-inĩ maku Ngai. Gĩtũhe mũrigo baba wa matirĩ tũgũtungatĩre ta ũrĩa ũkwenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Na twanyitana moko mũthamaki mwega Ngai, nĩ ithuĩ nĩũgũtũhũthĩria mũrigo mũthamaki mwega. Ũratũre icokia tũrĩ ihũthũ Mwathani tiritũ. Ona rĩngĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ na nĩwe tũkwĩrekereria harĩ we. Rĩu baba wa matirĩ tũgĩthiĩ na mbere mũthamaki mwega, tũkwenda kũrathimwo nĩwe. Maũndũ mothe marĩa matigarĩte mũthamaki mwega, ona igongona rĩrĩa ũkũrutĩrwo mũthamaki mwega, Jehova rĩ moko-inĩ maku. Reke tũrĩ gĩtuĩka rĩa gũkinya gĩtĩ-inĩ gĩaku rĩna mũtararĩko mwega, nĩguo Jehova tũkĩumĩra gĩikaro gĩkĩ Ngai, tũthiĩ tũrathimĩtwo nĩwe. Ona mathĩna mothe ma naihenya baba wa matirĩ tũramakumĩtie guoko-inĩ gwaku Ngai, nĩ tondũ nĩ kũndũ kũingĩ tũgũthiĩ mũthamaki mwega. Nĩ thengio Ngai witũ nĩ twagũtĩĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Na rĩu baba wa matirĩ tũgũkũheana macio manini, tũkĩmenya maũndũ marĩa tũtanakwĩra nĩ moĩ na nĩ ũgũtũhingĩria wega-inĩ na ũtugi wa Mũrungu Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen.
rũciũ ũmũthĩ, nĩ mwega, nĩhonokete, na ngĩkenera Mwathani gũkorwo nĩanjaragũrire na mbere nyũmba-inĩ yake. Njoinokete gaka on behalf ya mũtungatĩri na PCC, ndĩmũnyite ũgeni na twĩ hamwe no tũnyite mũgeni ũgĩkorwo athomete na ithuĩ ũgeni kanitha witũ. Nĩtũkũrecognize presence ya mũgeni ũgĩkorwo wĩ hau na andũ marĩa mbere St. Mark's Mũkũi kana ũgakorwo ndwĩrĩga icio nyende tũkĩrecognize presence yaku mũgeni. Ndĩrona gĩgũtirĩ na mũgeni ũmũthĩ, ithuothe nĩtũigwe twĩ arĩa twagĩrĩire nyũmba-inĩ ya baba rũciinĩ ũmũthĩ. Ũmũthĩ ũrĩa twanĩrĩire twĩna service ya Holy Communion na nĩnjũĩ nĩtwĩharĩirie tondũ wa service ĩno. Department ya mama maracokia ngatho nĩmwatuĩkire kũmanyitĩrĩra mũthenya wao wa kama ũrĩa wa Sunday ũkĩrarĩ. Kiumia kĩroka nĩtũgatuĩka a kũnyita mũtungatĩri witũ witũ ũgeni oka Januari kanitha ĩikarie kahinda kanene ĩkĩhingwo. Na tondũ mũgeni agĩcera nyũmba-inĩ gwitũ mũciĩ witũ nĩtũmũkaribishaga na gĩkombe gĩa cai, na mũtungatĩri witũ ndehota mahinda maya ma COVID gũgĩũka o mũciĩ o mũciĩ. Gĩkombe kĩrĩa gĩa cai ũkĩramũheire oka gũgũcerera nĩtũgagĩkorwo tũgĩkĩrehe gũkũ kanitha-inĩ, iheo citiganĩte, kĩheo kĩrĩa ugaga mũtungatĩri agĩũka mũciĩ gwakwa ingĩmũnyita ũgeni na njĩra ĩno. Ũguo nĩguo tũgeka Sunday, tondũ nĩtũhetwo kamweke kau na nĩtũgagĩũka na iheo icio. Cabaci ĩrĩa ũgũkĩrugĩra mũtungatĩri okĩte gwaku nĩtũgagĩkorwo tũkĩmũnyita ũgeni kanitha-inĩ. Na arĩa matĩĩte reke matuĩke kũmenya atĩ mũthenya ũcio nĩ mũthenya wa mwanya wa kũnyita kĩrĩa ndini witũ ũgeni, tũkorwo tũkĩhoera mũthenya ũcio na tũgagĩtuĩka a gũũka twĩharĩrĩirie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kuma Mothers Union Department nĩmaratwĩra atĩ mũthenya wa rũciũ, mũthenya wa Jumatatũ rũciũ thaa kenda nĩtũgathoma kwa Wandani. Nĩtwĩ Wandani nĩatuĩkĩte wa kũhurũka na nĩtũgatuĩka a kũnyitanĩra nao kũu Jerusalem thaa kenda. Fellowship ya Mothers Union ya Jumatano ĩgakorwo ĩkũrĩa Wangũiũ na atumia nĩmarorio magatuĩka a kwĩrohora nĩgetha tũgatuĩka a gũthoma hamwe na atumia arĩa angĩ na tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa ithatũ. Nĩtũrĩ ministry ĩtagwo ya Dorcas ĩhanĩte kwererekeirio ũguo. Dorcas ministry tũkoragwo tũgĩũka na gĩcunjĩ na gifts iria tũcokaga gũthikwo na arwaru aitũ matũũra-inĩ, kana rĩrĩa akristiano aitũ magĩtwo nĩ mabata matiganĩte, twĩna gĩkuũ kĩa mũtumia ũcio tũgagĩtua moko matheri kũrĩ kanitha nĩguo tũkoragwo tũkĩruta kĩgĩna gĩa Dorcas kĩhana gĩtagwekorerekio gũkĩriganĩrwo. Rĩu nĩtũtuĩke a kũmenya Dorcas ministry bahasha twamĩoya ĩnĩ Sunday no tũheane ũteithio ũcio wa Dorcas ministry na ndĩrĩ yake nĩ Sunday na ĩnĩ Sunday o Sunday yothe waigua nĩ mũrathime ũgatuĩka wa kũheana iheo icio cia Dorcas. Harĩ na imenyithia ingĩ nĩtũretwo kũriwendi nĩ Karo wa Mbũri na Maiko wa Ũrĩmo. Riwendi ĩno ĩrũmĩrĩirwo ACK Emmanuel Church Kĩriĩ-Nyenda inyanya. Wawerũ nĩ mwanake wa Captain Agatha ũrĩa twamũĩ na tũmwana tũtũ tũkĩte gũkũ twĩ tũnini, rĩu nĩtũrona nĩmatuĩkire atumia agima ma kũgĩa na mĩciĩ. Reke tũtuĩke a kũhe Reverend Agatha support, tũgĩsupport mwana ũcio wake Maiko Wawerũ mũthenya wa ũmũthĩ riwendi-inĩ yake. Twĩna kandi ĩngĩ twĩtĩtwo nĩ family ya Paũlũ wa Shaga kana Saũlũ nĩmaratuĩka harambĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa hana mwĩhaki, no tũmwĩta Wamacharia. Wamacharia nĩtũmũĩ mũno akoretwo kwaĩire Mothers Union na tũkamenya nĩarwarire, nĩtũkoretwo tũkĩmũhoera na nĩnjũĩ anyue anyu mamũcereire mũciĩ, no ũmũthĩ ena harambĩ, ena nditi ya kũngania milioni igĩrĩ
gũkorwo arĩ independent. Harambee ĩkũrĩa kanitha wa AIPCA Kĩhara kwa Mũgasha ũmũthĩ thaa 8. Imenyithia icio ingĩ ciĩ haha nĩ cia ikuũ. Bamĩrĩ ya George Njoroge Njaũ mwarimũ mena kĩhana gĩtũmenyithia gĩkuũ kĩa George Njoroge Njaũ mwarimũ kana Mr. Njaũ nĩ mũthuri wa Jennifer Wanjirũ wa Mwĩhaki. Nĩ maroka guothe tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya kwao mũciĩ thaa 9 Kĩhuru na Ndũna. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ. Bamĩrĩ ya Kenneth Machaga Dani maratũmenyithia gĩkuũ kĩa baba wao Kenneth Machaga Dani kana gĩkuũ Gathweri kĩrĩa kĩonekire mweri 7. Nĩ maroka tũnyitanĩre nao ũmũthĩ gĩthomo kĩa macakaya kwao mũciĩ thaa 9. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine kwao mũciĩ Kathura ka Nyũngũ. Tũnyitanĩre na bamĩrĩ ĩyo, bamĩrĩ tũĩ. Harĩ na gĩkuũ kĩngĩ nĩtũramenyithio gĩkuũ nĩ bamĩrĩ ya James wa Rũithĩ Kĩmatua kana Chief wa Rũithĩ. Nĩ maratũmenyithia gĩkuũ gĩa baba wao James wa Rũithĩ Kĩmatua kana Chief wa Rũithĩ. Nĩ maroka tũnyitanĩre nao ũmũthĩ gĩthomo kĩa macakaya na magatwĩra mathiko nĩ mweri 14 mũthenya wa Jumatano na gũgakorwo na service kwa ũrĩa kanitha-inĩ wa St. Joseph Maria Catholic Mũnyaka thaa 5 na thutha agũkĩra mũciĩ. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ haha kiumĩte kũrĩa St. Philip Kĩhara Parish. Nĩ maratwĩra marĩ na Thanksgiving Memorial Service na makauga atĩ ACK St. Philip Church nĩ celebrate founder ũmwe wa kanitha wao ũgwĩtwo the late Mwalimu Stefano Kamũirũ. Thanksgiving ĩyo ĩgakorwo kiumia gĩkĩ gĩgũka mweri 18 na ĩgakorwo kĩngĩ service kwambĩrĩria thaa 4. Gĩkĩ kĩngĩ nĩ kĩmenyithia na gĩkĩ nĩ kĩa atumia na athuri kana aciari arĩa mena ciana cia thĩ wa mĩaka 5. Nĩ kũrĩ na campaign ĩrathiĩ na mbere ya polio ĩretwo polio campaign round 2 in Kabete sub-county. Ĩkanjia mweri 17 ĩrĩkĩrĩre mweri 21 na nĩ ya ciana ciothe na nĩ maroria aciari arĩa mena ciana citahingĩtie mĩaka 5 magatuĩka kũnyitanĩra na arĩa magakorwo magĩthiĩ mĩciĩ maiganĩtwo tiguo campaign na cindano ĩyo kana njanjo ya polio ĩgakorwo ĩkĩheanwo ona mathukuru ma ECDE. Imenyithia cihana ta ũguo na haha hena kandi na nĩ kandi rũgire kandi kũmĩte maita merĩ matatũ igũrũ yayo bahasha ĩno yumĩte kũrĩa kũrĩ Bishop witũ nĩ ya Diocese ya Mount Kenya South na Bishop arauga tũtuĩke agũtwarana nake agĩtuĩka wa kũgĩa na project ena kĩoneki kanitha gĩtuĩke ya kũgĩa na project iria cigĩkoragwo cia kuonera kanitha witũ wa Mount Kenya South mbeca cia gũkorwo cigĩtwarithia maũndũ nĩgetha rĩrĩa gũgĩtuĩka kanitha nĩwendwo mbeca ta kĩndũ gũgĩtuĩka gũkĩhatĩrĩrĩka mũno na nĩithuĩ tũkũhotithia gũkorwo Bishop akĩhingia kĩoneki kĩu. Kĩoneki kĩu kĩrerwo nĩ walking with the Bishop. Bishop nĩaroria omwe witũ atuĩke wa gũkorwo akĩheana ngiri nĩgetha tũtuĩke gũtwarana nake hingie kĩoneki kĩu na People's Garden ndĩrehoka ena bahasha ĩno na bahasha ĩno ĩna maratathi merĩ. Ĩmwe nĩ bookmark, ĩno nĩyo ũgũtigwo nayo. Gaka kangĩ karatathi gethĩinĩ wandĩke mahoya maku marĩa ũngĩenda gũkorwo Bishop ũkĩhoya nake na karerwo these are my prayer requests, mahoya mothe ũnengere haha nĩgetha mũgakĩhoya na Bishop na gaka nĩko ũgacokia na bahasha ĩyo ĩgĩkinyĩre Bishop witũ. Ĩno nĩ project na kandi ici twakĩheo bahasha yaku nĩ ũgũcokia mahinda marĩa ũgũkorwo ĩ mũrathime na
appreciate our secretary. Wakiwa walioko area D atugeithie. Karibu area D. Ndani ya roho uso. Ndega rosini. Ni mwega Jesu ni mwathani yakeneti ya muketie na kahikirigiro kia muoyo. Kaundu kanini tu karia kwenda kwaria nigetha tuthirikananie hamwe ni ati nĩ mwĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na mũthenya witũ wa kũngania mbeca citũ cia kuota, tũtiahotire kũrĩkia ũhoro ũcio. Mũgũtũkirĩrĩria tondũ no mũhaka twarie ũhoro wa mbeca. Nĩ ndĩrona nyuma no tũrakĩaria ũhoro wa mbeca. Gũtirĩ mũthenya tũtaragia, twaragia mũthenya tũkaria ũhoro wa mbeca tondũ mũhaka mũtũrĩre wĩke atĩa mũthiĩ na mbere. Nĩ mũkũririkana nĩ twaririe na tũkiuga twarugire mwaka twĩna ngiro makĩria ma 400,000. Ithuothe nĩ twĩrĩgĩtwo ũrĩa 2020 yarĩ nditũ mũno, na koguo twarũgamire na mwaka na 400,000 no twaheirwo kuota ingĩ o nene ya milioni 2 na 300,000. Koguo twaturanĩra twaciarwo ciokaga 2 milioni 2 na 300,000. Na rĩrĩa tũrekire harambĩ tũkanirie mbeca cigana 900 nĩguo. No Ngai nĩ mwega tondũ kuma Januari nĩ tũrahotete gũkinyia thirĩ ũrĩa warĩ kuo wa 400 ma kĩndũ, na tũkĩrĩha mbeca icio. Thutha wa gwĩka maũndũ mothe twatigarirwo na thirĩ wa milioni 1 na 500,000 iria twagĩrĩirwo nĩ kũrĩkia mbere ya mwaka ũyũ ũtanathira, tondũ ũhoro ũrĩa ũroka nĩ atĩ twarũga mwaka na thirĩ no ũhoke ũhanagio. Ũthiaga ũkĩririkanagio wĩna thirĩ, na wakorwo wĩna thirĩ ona wa school fees ya mwaka ya tamu ĩngĩgĩtigwo ndũka exempt tondũ ndũrarĩkĩtie ya tamu ĩyo. Githĩ ti ĩngĩ ũkĩongagĩrĩria, koguo thirĩ ũgathiĩ ũkĩritũhaga na ũkĩnenehaga. Na rĩrĩa tũraikarire thĩ ta kĩama nĩ twageririe kũũrania tũgwĩka atĩa nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere tũkĩrĩkagia ũhoro ũyũ, na tũgĩikara thĩ ta kĩama tũgĩciria nĩ tũkwenda kũgĩa na programu ĩngĩ ya ũkania wa mbeca ĩrĩa tũkũheana ihinda rĩakinya mweri wa 10 nĩgetha tũkahota kũrĩha kuota thĩinĩ wa diocese, tũheagwo nginya mweri wa 9 nĩguo tũgũkorwo tũrĩkĩtie, nĩgetha nao mĩeri ĩyo ĩngĩ ĩtatũ tũgagĩtigĩrwo tũgĩka maũndũ marĩa me maritũ. Na koguo rĩrĩa twaikarire thĩ na tũkĩgeria kũũrania nĩ atĩa tũgwĩka, tũgĩciria tũtikwenda gũthiĩ ũrĩa twathiĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na ikundi, tũkwenda ũndũ ũyũ ume ngoro-inĩ cia andũ thĩinĩ kũu ikundi-inĩ citũ, na tũgĩthondeka gakandi gaka ka ngirini nĩ ga ciringi 5,000 tondũ ithuothe tũtirakinyĩtie ũndũ ũmwe. Gakandi gaka ka blue nĩ ga ciringi 10,000. Gaka nako ka yellow nĩ ga ciringi 15,000. Gaka nĩ ga ciringi 20,000. Tukiuga atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa ndarahia ũhoro wa kũheana kumaga kĩ ngoro-inĩ thĩinĩ, na mũndũ ndaheanaga tondũ ena nyingĩ, no aheanaga tondũ nĩ arĩ na ngoro ya kũheana. Tukiuga o mũndũ ena freedom ya kuoya kandi ĩigana ũritũ wa ngoro yake na hinya wa mũhuko wake. Tũgĩtĩkagia atĩ tũhoyaga Ngai agatuĩka maũndũ manene na agatũrathima. Na koguo kandi ici cigũkũ na nĩ tũgũciheana. Haha thĩ gakandi gaka nĩ gekĩrĩtwo kĩndũ twĩtaga corporation. Koguo haha hena mũkuro ũgũtũma gakandi gaka gerĩ gakinyio. Gaka gerĩ kena rĩtwa rĩaku, self-group number, namba yaku ya thimũ, na ũgacoka ũkaindicate handũ hau kwenda kũheana mbeca cigana ũna. Gaka wagakinyia nĩ ũgacokeria self-group leader nĩgetha tũkinye wabici, nawe ũthimwo ũgĩcaria mbeca icio. Na thĩinĩ wa gakandi gaka kena paybill ĩrĩa tũrahũthagĩra hĩndĩ ĩrĩa tũrokanagia mbeca ici iria tũrokanagia. Tondũ rĩmwe nĩ tũiguaga hinya kũruta ciothe ikũmi ciĩ hamwe, si ndio? No ũngĩrutaga tũnini igwĩka atĩa?
nĩ ikũhinga. Gĩcoke nginya atĩrĩrĩ, tarĩ kwĩ mũndũ wĩta ngiri wa hau. Tondũ igua ngiri cigana? Ithano. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, tũtingĩrahotire kũruta kandi ya ciringi 500 nĩ ingĩha mũno kandi icio. No tũroiga mũndũ ũrĩa ũtangĩhota gũkinyia ngiri 5 ena freedom ya kuoya kandi ĩno yandĩkĩtwo ngiri 5. Amĩoya haha kĩanda no akure ngiri 5 ekĩre mũigana wake ũrĩa aigana. Nĩtwataũkana, nĩtwerana, nĩtwamwambierwa. Koguo gũtirĩ mũndũ ũkiuga ndekũhota gwĩka atĩa, ndekũhota kũheana tondũ o rĩmwe raici kũrĩ andũ manauga niĩ hau ngiri wao tondũ ingĩkinya ngiri cigana, ngiri 5 we wĩigue wĩigana atĩa. O kĩratũ ithuothe tuthiaga nduka tukagũra iratũ, no ithuothe tutigũraga iratũ namba ĩmwe, isn't it? Kwĩ ũgũraga namba 4 nake ũrĩa ũngĩ akagũra namba 12. Koguo ũguo noguo tũgũthiĩ, ũrĩa wĩigana ũikare guo. Tũkĩririkanaga Ngai nĩarathimaga mũndũ ũrĩa ũheanaga akĩendete. Koguo rĩrĩa ũkuoya kandi ĩno, please ndũkanegene, ũigue ũkũiganĩra na harĩa Mwathani ekĩte atĩa, akũigĩte. Na nĩtũĩ tweka ũguo, Ngai egũtũrathima na nĩegũtwĩka wega. Kandi ici ciĩna athuri aitũ a kanitha, kũndũ ũguo megũkorwo kũrĩ ithuĩ, kũndũ na ndona Kristo nĩambĩrĩria, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũkwĩigua ti kũringĩrĩrio. God loves a cheerful giver. Ũrĩa ũraigua nĩaringĩrĩrĩkĩte oe kandi nĩgetha akĩoe kandi, na nĩtũgacicokia mweri wa ikũmi na mweri Ngai atũkinyĩria. Ũcio ũngĩ nĩguo nĩtũkoretwo gwa kahinda kaigana ũna kuma rĩrĩa kwagĩire COVID last year, tũtarĩ na mwarimũ wa kwaya tondũ ũrĩa warĩ kuo nĩathire, na nĩtũkoretwo tũkĩhoya Mwathani na tũgĩtĩkia atĩ Mwathani nĩegũtũhe mwarimũ. Tũrekithirie interviews na Ngai aratũteithia tũrona mwarimũ ũrĩa ũgũkorwo akĩbundithia kwaya citũ ciothe nĩgetha tũhote gũtwarana wega, gũkorwo akĩhandwo ikundi citũ rĩrĩa ciagĩa na bata. Na kũndũ ũguo ihinda rĩrĩ nĩngwenda kũ-introduce Mr. Alfred Mbũgua, nĩwe ũgũkorwo arĩ mwarimũ witũ wa kwaya. No ũmũthĩ nĩ observer, nĩtũrona harĩ itarĩ rĩu nĩkĩo ũmũthĩ tũkĩria tuĩke observer nĩgetha tũgagĩcokia ũkĩa twakĩmũhe tũhote gũtwarana. Na men in the house, how are you? Men in the house, mwĩkuo. Kwaya ĩno wĩtu mũnene mũno wa tena, na ĩno wĩtu mũnene mũno wa bass. Na we ũikarĩte ũkanda wa maitho mũgambo mwega mũno, na no ũhote kũringana. Na ndũkoiga wĩ mũkũrũ, tuge age is just a number. Wĩtĩkĩre gũkio tuinwo nĩ mwarimũ nĩgetha gũtige kuoneka tarĩ implication ya kĩama kĩa matha. Ũikaraga haha kwaya-inĩ, tũgĩe na athuri nĩgetha tũsapotwo na mwarimũ nĩguo tũkĩhote kũruta wĩra. Hau nĩ hega? Aya athuri rĩu mũtikũnjĩtĩkia, athuri hau nĩ hega? Please mwĩtĩkĩre gũka forward nĩgetha tũge kanitha witũ na tũthikĩre inya twĩ hamwe. Karibu mwarimũ. Tungatere ngatho kwa this opportunity gũkorwo ndĩgũkanĩra gwaku na kũgeithia congregation. Andũ a Ngai mũrega ndamũgeithia na njuge tũteithanie thĩinĩ wa music, nĩtũgũteithania na ikundi ciothe na makwaya na tũteithanie nĩgetha tũthondeke nyĩmbo wega. Ngai nĩendete nyĩmbo harĩrie wega na nyĩmbo citiharĩrie wega, na Ngai mũrathime tũkĩruta hamwe wĩra wake. Amen. Thank you, Kate. Appreciate mwalimu Mbũgua. Thank you. Tũkũmenyithia rĩu. Nĩgetha twĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Mwathani na tũkwĩra ũrĩa witũ, tũkũina rwĩmbo 389 iria njerũ iria kũrũmĩrĩri handĩ, na rwĩmbo rũrũ noruo tũkuoya ng'ombi na ngatho na gĩcunjĩ gĩa 10. Koguo ũkorwo wĩharĩirie harĩa na rwĩmbo rũrũ twĩtĩkĩra gwĩka na ihenya, twambĩrĩrie gũkĩheana iheo citũ. Kwaya twĩtĩkĩra gũtũtongoria 389 iria njerũ iria kũrũmĩrĩri handĩ, kĩndũ kĩega no thakame ĩrĩa yarĩ
twatea rĩtwa rĩaku mũthamaki wa ũnene, twakwambararia mũno nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku na nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ. Thengiũ tondũ kiugo gĩaku kĩigana tawe, kĩhana rũhiũ rũna ũrĩa mbarĩ cierĩ, kĩo gĩtemaga ithe witũ wa matu-inĩ nĩgetha gĩkeheria ũru wothe na gĩgatũiga mũbango-inĩ waku. Tũkwenda kwĩrekereria harĩ we Ngai nĩgetha rũciinĩ rũrũ warĩendeire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani na Mũhonokia witũ. Ikare thĩ. Nĩ kwenda twĩcirie hamwe rũciinĩ rũrũ maandĩko marĩa twathoma thĩinĩ wa Injili ya Mariko mũrango wa 6 twambĩrĩirie gũthoma mũhari wa 14. Hihi nĩ ũndũ wa andũ arĩa mategũkinyĩte twathoma nginya mũhari wa 29. Na rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kwenda twĩcirie ũhoro wa ũgwati mũnene ũrĩa umanaga na kũiga ũru ngoro-inĩ yaku na ũka-affect mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ. Na thĩinĩ wa rũgano rũrũ tũgũthomaga, tũthomire rũgano rũhũthũ mũno, tũthomaga maita maingĩ mũno, na rũgano rwĩ cama mũno na wĩkĩeha mũno rũgĩthomwo, tondũ rĩrĩa gũthomaga Injili ngĩrĩkĩrĩria rũgano rũrũ kwĩ mũndũ njiguire agũtha kanua, tondũ atwaranire na ruo arĩkĩrĩria harĩa atĩ rĩu nake akĩrĩkia gũtinio mũtwe, arutwo magĩthiĩ makĩoya mwĩrĩ wake magĩthiĩ makĩũthika kana makĩũiga mũtũ-inĩ. Nĩ mũndũ agatwarana na rũgano rũgagũkua na ũkaigua ũritũ waruo, tondũ nĩ rũgano rwa mũndũ ũyũ wetagwo Herode. Herode arĩ o wa mũhĩrĩga wa wathani-inĩ, ona gũtuĩka andũ aingĩ moigaga arĩ mũthamaki, no ũma nĩ atĩ ndarĩ mũthamaki, no nĩ arĩ wa chain ĩrĩa ngwĩciria nĩ dynasty ĩyo ngoro ĩyo harĩa ũguo wĩ wahaha nĩguo ũhoro ũcio wahanaga. Na nĩ tũthomaga rũgano rwa Herode na tũgathoma rũgano rwa mũndũ wetagwo Johana Mũbatithania. Na rũgano rwa Johana Mũbatithania ũngĩrũthoma marũa-inĩ ma Mariko o maya tũrathoma, nĩ ũhoro warathĩtwo na nĩ ũmwe wa andũ arĩa maririe ũhoro mũnene mũno thĩinĩ wa chapter number 1 na namba 2, akĩririkania andũ ũhoro wa gũthondeka kĩng'aratua kĩa Mwathani na tũrũngarie njĩra ciake. Basically ibuku rĩrĩ rĩa Mariko rĩaragia ũhoro wa maũndũ matatũ manene: ũhoro wa mehia, ũhoro wa kwĩrira na ũhoro wa kũrekerio. Ĩyo nĩyo theme ya ibuku rĩrĩ rĩa Mariko. Na Mariko aririe akĩhunjĩria andũ ũhoro wa maũndũ maya, akĩmaririkania wega ũhoro wa mehia, akĩmaririkania bata wa gũtigana na mehia, na akĩmaririkania bata wa kwĩrira hĩndĩ ĩrĩa mehia moka, na agĩcoka akĩmaririkania atĩ nĩ kũrĩ na ũhoro wa kũrekerwo kwa mehia. Na niĩ ndĩkĩrĩrie hau njuge nakuo kũrekerwo kwa mehia kũrĩkanagĩrĩria na muoyo wa tene na tene, tondũ twakĩrekerwo mehia nĩ kwĩrĩrwo kwĩragĩrwo nĩ kũrĩ na muoyo wa tene na tene, na tũgaikara tũũkanyĩte na tũgaikara tũrĩrĩgĩrĩire. Na Johana ndarĩ guoya, yarĩ njamba ya wĩtĩkio, na nĩkĩo ahotire kwarĩria mũndũ ũyũ wetagwo Herode, tondũ mũndũ ũyũ wetagwo Herode nĩ akinyire handũ agĩtunya mũrũ wa nyina wetagwo Filipo mũtumia, na akĩhikia mũtumia wa mũthuri ũyũ. Mũthuri ũyũ agĩtigwo ũguo, na ngwĩraga andũ a gĩthomo gĩa Gĩthũngũ rũcinĩ, no ũkorwo mũtumia ũyũ kana Herode akĩrĩ wa iruta inene, kana nĩ akĩrĩ na mũhuko warĩ mũnoru mũno, na hihi nake Filipo agĩkorwo yarĩ njamba hũthũ, ndĩarĩ kanyamũ. Koguo mũtumia ũyũ na agĩkahikio, ngwĩciria onake nĩ harĩ na contribution yake, tondũ nĩ athimaga ũguo akona na kĩmũndũ gĩkĩ ngwĩciria no kĩnjige wega gũkĩra ũrĩa tũikaraga nake. Unfortunately gũkĩrĩ andũ mahana ũguo, na kũndũ ũguo tũtiĩragwo handũ ahikirio na hinya, ahikire kwa hiari yake. Na ũhoro ũyũ ũkĩrakaria ndungata ĩno ya Ngai ĩtagwo Johana, na agĩthiĩ akĩmwĩra gũtiagĩrĩire ona hanini ũhikie mũtumia wa mũrũ wa nyũkwa hĩndĩ ĩrĩa mũrũ wa nyũkwa arĩ muoyo. Nĩ ũrona mbica ĩno njogi mũno, mũrũ wa nyina atarĩtũka aracũthĩrĩria ũguo akona mũtumia wake ahikĩtio nĩ mũndũrũme ũngĩ, na we agatigwo ũguo, ruo rũrũ rwarĩ rũnene. Na mũtumia ũyũ-rĩ nĩ arakarire mũno mũno, nĩkĩo ndoiga ona akĩhikagia no ũkorwo nĩ wathogothete Herode. Nĩguo rĩmwe tũtuagĩra athuri, no rĩmwe
atumia nĩ makoragwo macangĩire handũ hanene mũno kwĩ kũrĩ meho moĩ kwĩyengerithia mũno. Koguo no ũkorwo arĩ wa kwĩyengerithia hau gwĩcukumithania ũguo nginya Herode nake meciria make makĩmwĩra na haha nĩ harĩ ũndũ mangĩũka. Koguo rĩ, rĩrĩa mũtumia ũyũ aiguire ũrĩa Herode Johana araiga, nĩ arakarire marakara marĩ manene mũno na akĩmena Johana na ngoro yake yothe, na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga akĩambĩrĩria gwĩciria ũrĩa Johana angĩkua nĩgetha atige kũmũ-challenge nĩ tondũ wa waganu ũrĩa ekĩte. No kiugo kĩa Ngai nĩgĩtwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ Herode nĩendete Johana mũno na nĩendete mũno gũthikĩrĩria ũhoro ũrĩa aragia. No nĩ ũndũ wa pressure ya mũtumia ũyũ akiuga Johana anyitwo na aikio korokoro-inĩ nĩgetha ehere maitho-inĩ make. Kwĩna probability ya atĩ Johana nĩangĩaikarire korokoro-inĩ na agacoka hihi arekererio. No mũtumia ũyũ nĩ ũndũ wa ũru wa ngoro yake gũkĩgĩa na mathĩna, na tũkerwo atĩ mũthenya ũmwe mũthamaki nĩagĩire na mweke wa gũ-celebrate birthday yake ta ũrĩa twĩkaga, na gũkũ kanitha-inĩ tũ-celebrate-aga birthday cia andũ, na akĩ-invite andũ those who matters, andũ arĩa akũrũ, andũ arĩa me igweta kũu ũguo. To andũ o ũguo ti mũndũ wothe wathiaga birthday, nĩ anene a thigari plus andũ arĩa makĩrĩ igweta. Na hĩndĩ ĩyo mũthamaki, kairĩtu ka mũtumia ũyũ, na kairĩtu gaka nĩ ga kĩhiko kĩrĩa kĩa mbere, nĩ ka Filipo, gagĩthiĩ gũkĩinĩra mũthamaki. Na nĩwe nyina wake kaharĩrĩtie nĩgetha gagĩthiĩ kaine mbere ya mũthamaki. Na ngwĩciria kahanaga ciana cia matukũ maya, arĩa twĩna ciana tuonaga nduramu, tondũ nĩũrona twana twitũ tũigana ũguo nĩ ũndũ wa TV na maũndũ marĩa mangĩ. Hĩndĩ ĩyo no ũkore mwana waku akĩina wĩciragie ti waku kana ũrigagwo kana no gwaku kũu kũraihu. Ũguo nĩguo kwahanaga. Gakĩinĩra mũthamaki, mũthamaki agĩkena na agĩkera, ũnjĩre kĩrĩa ũkwenda, ona ngoro nĩ nuthu ya ũthamaki wakwa. Na no wega kũmenyagĩrĩra ona rĩrĩa tũreranĩra, torĩa tũmenyerete kwĩra ciana atĩ weka wega nĩngakũgũrĩra mũithikiri, no nawe mwenyewe ndũrahota kũgũra mũithikiri waku. Koguo mwana ũyũ egũtũra na ũru, egũtũra na ũru na ngoro, na tũrĩigaga Dadi Wanjĩrĩire, na no matiriganagĩrwo, Dadi Wanjĩrĩire nĩ ũkangũrĩra kĩ? Mũithikiri. Nĩũ ũkorwo gĩcaria justification ya kĩrĩa gĩatũmire ndũkae kũgũra mũithikiri. Na mũthamaki ndecirĩtie outcome ya ũrĩa oigaga, agĩkĩra mwana ũyũ wĩtie kĩrĩa ũkwenda na nĩkĩo ngũkũnengere ona ngoro nĩ nuthu ya ũthamaki wakwa. Kairĩtu gatiarĩ na idea ya nĩkĩĩ kangĩikia, tondũ mwana ũyũ arĩ mũnini. No tarora ndaimono yarĩ thĩinĩ wa mũtumia ũyũ. Rĩrĩa kairĩtu gathire kũũria nyina kĩrĩa gĩkwenda, nyina akĩmenya sasa nimefika, na kĩrĩa gĩendaga nĩgĩgwĩka atĩa, nĩgĩgũkinyanĩra. Erire kana thiĩ kuge ũrenda oro rĩu mũtwe wa Johana mũbatithania nĩguo ũrenda. Kana gagĩthiĩ excited, na ndigũcia kana gaka karĩ na ũhoro atĩ wa mũtwe nĩkĩ ũira wa ma, ona gatingĩeciririe nĩ kĩndũ ta kĩu, no gagĩthiĩ gakĩra ithe ndĩrenda o rĩu ũndehere mũtwe wa Johana mũbatithania wĩkiuga irio. Nĩ mũgwĩciria mwana ũyũ nĩoĩ kiuga? Tũngĩaria mwana ũyũ ndoĩ kiuga, no meciria marĩa ekĩrwo nĩ nyina ũthiĩ wĩtie mũtwe wa Johana wĩkiuga-inĩ. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire mũtumia ũyũ auge areherwo mũtwe wa Johana nĩgetha atige kwĩrwo ũhoro wa mehia, tondũ ndarenda kũiga. Ndekwenda kwĩrwo ũhoro wa mehia mothari ũrĩa ndarĩtie na mũthuri wene, no nĩakwenda aikare comfort-inĩ ĩno ya indo ici na maũndũ manene. Koguo akĩmenya rĩu we Johana gũkũ ndũkaria rĩngĩ na ndũkanamaka rĩngĩ warie ndeto cia those who matters, arĩa makĩagĩrĩire kwarĩrio ũhoro wao. Koguo Johana thamaki gĩconoko-inĩ na kũrigwo nĩ ũrĩa kwĩra andũ ake, agĩkĩra anene arĩa marũgamagĩrĩra korokoro, thiĩi mũndehere mũtwe wa Johana. Na nĩ mũĩ mũthamaki igani ndakiuga, twĩragwo atĩ thigari ciĩragwo ona ũngĩnokorage mamwanyu thiũmũrage ũcoke ũke ũira wamũraga nĩkĩ. No nĩwe wamũraga no ngegwĩcoka muoyo, ona korwo wero gĩtũmi kĩu gĩtirĩ ũndũ gĩgũcenjia. Na kũndũ gũkũ Johana akĩũragwo na mũtwe wake ũkĩrehwo. Mũthamaki nĩagĩire na ruo rũnene mũno, tondũ nĩoĩ ũndũ ũmwe atĩ Johana arĩ mũtheru
narĩ mũthingu mwathani arogocu. Ũira wa ngoro warutirwo nĩ Herode atĩ John was righteous and holy, narĩ mũndũ waga thĩinĩ wa mũtũrĩre. No nĩ tondũ wa roho ũyũ mũũru watonyire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, Johana agĩkĩũragwo. The most surprising thing, kairĩtu kanengerwo mũtwe gatioĩ kũrĩa ũngĩegwĩka na mũtwe. Koguo koirwo mũtwe gagĩtwarĩra kĩ? Gagĩtwarĩra nyina. Mũtwe wa mũndũ no ũngĩkĩnyuo thubu. Ithe mũtikuona no roho wa kĩũnũru watonyire. Johana mũndũ wa Ngai nĩwe ũcio nĩ akua. No Ngai arogocwo tondũ Johana akua nĩ tondũ wa kũrũgamĩrĩra ũhoro ũrĩa wa Bwana asifiwe. Na Herode akĩruta ũira atĩ Johana nĩ mũthingu na nĩ mũtheru. Rũciinĩ rũmũthĩ-rĩ, rũgano rũrũ no rũiguĩke rwĩ rũritũ mũno, na no ũrũmene mũno, na no ũmene Herode na ũmene Herodia. No kĩũria kĩrĩa ingĩenda gũgĩkĩria rũciinĩ rũmũthĩ ingĩikia-rĩ, rĩrĩa werwo ũhoro wa mehia-rĩ, we wĩkaga atĩa? Rĩrĩa werwo ũhoro wa mehia-rĩ, wĩkaga atĩa? Rĩrĩa wakanio mehia-rĩ, wĩkaga atĩa? Aingĩ aitũ rĩrĩa twakanio mehia tũhanaga Herodia, tũkamenana, tũkahutatanĩra, no keriragĩria korwo mũndũ ũcio no ehere ũtige kũmuona. No kakira ũkoiga atĩrĩrĩ, ũyũ wetuire mũthigari kana nĩwe ũkoragwo na thermometer ya gũthima wĩria thĩinĩ wa andũ. Twaragia ciugo nyingĩ mũno, na nĩguo mwĩraga ndamĩra gakinyaga harĩa mwĩraga lugha ya radio nĩthĩ ĩraga mũndũ hĩnjio nĩ kĩ? Hĩnjio nĩ maku tigana na makwa, tondũ tũtiendaga gũkanio ũhoro wa mehia na tũtiendaga kwĩrwo ũhoro wa mehia, twendaga kamũikarĩre ga gũthandaya mehia. Korwo Johana nderĩte Herode ũhoro wa mehia, most likely Johana ndangĩakuire, no nĩarĩ ũhoro wa ma, naguo ũhoro wa ma watuĩka thĩna mũtũrĩre-inĩ wake. Ithuĩ rĩrĩa twerwo ũhoro wa mehia-rĩ, twĩbihĩbaga atĩa? Ona tokorwo kwĩ mũndũ ũtũraga ũmenete nginya ũmũthĩ ũmuonaga ũkoria narĩ korwo thĩ no yakũkĩamũmerie, ũtige gũcoka kũmuona tondũ nĩagũcarĩtire nĩ ũndũ wa mehia wĩkaga. Na reke ingĩmwĩre, o toguo Herode ahanaga, ona ithuĩ noguo tũhana. Mehia marĩa wĩhagia andũ a itũũra rĩaku nĩ moĩ, na nginya ciana ciaku nĩ ciũĩ, na mũtumia waku kana mũthuri waku nĩoĩ, no we ndwĩrĩkaga ũhana Herodia. Na nĩkĩo ũtagĩaga na mweke wa kwĩrira. Na rĩkorwo twagĩa na roho ta ũrĩa warĩ na ndungata ya Ngai ĩtagwo Daudi. Na ũhoro wa Daudi nĩ waririo haha kiumia, atĩ Daudi o mehia ta maya mekirwo nĩ Herode no mo Daudi ekĩte. Athire akĩoya mũtumia wa Uria, agĩtharia nake Uria arĩ muoyo, na agĩcoka akĩona ũguo ti mũiganu, akiuga Uria akue ehere nĩgetha atigwo na mũtumia ũyũ na mũtumia ũcio. No Ngai nĩ mwega, tondũ hĩndĩ ĩrĩa Daudi ahiũkirio nĩ Ngai, nĩagĩire na ũhoro wa kũmenya bata wa kwĩrira, na akĩrira, na agĩcokerera Ngai, na Ngai nĩ watha, akĩmũiguĩra tha na agĩcenjia mũtũrĩre wake. Bwana asifiwe. Rũciinĩ rũmũthĩ-rĩ, we wĩ kategore-inĩ ĩrĩkũ? Kana ũikarĩte mũikarĩre wĩho ugaga mũndũ nĩagũa maita mũgwanja agĩũkagĩra, akorwo mũndũ nĩagũa mũgwanja ndio atumia magũaga maigana. Na we wendaga gũikara oro ũguo kamũtũrĩre gacaikũ ga gũtũra nĩ kwĩhia na kũrũgama, nĩ kwĩhia na kũrũgama, ĩgĩtuĩka pattern. Ngai ndendaga ũrimũ na Ngai ndendaga ũtũrĩka. Twĩragwo gũtirĩ na thakame ya gũthambia mehia ma gũtũrĩka. Koguo tiga gũikara ũkĩnjustifya gũkĩraga Ngai, ona nĩwe kĩrĩa kĩratũmire njie mũtumia ũcio, nĩ kuona ndĩronire mũthuri ndarahota gũikara nake wega. Mwathani ona nĩwe kĩrĩa kĩratũmire hakane hau. Mwathani nĩwe kĩrĩa kĩratũmire ũguo Ngai ndaramakio nĩguo. No rũciinĩ rũmũthĩ, mwĩtano mũnene ũrĩa Ngai aratwĩta nĩ atĩ nĩtũrabatara menye mehia makwa, ta ũrĩa Daudi oigĩte atĩ niĩ mwene nĩnjũĩ mehia makwa, na ũhĩtia wakwa wonjikaraga mbere o hingo ciothe, nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kwĩrira, tondũ kwĩrira kũrehage kũrekanĩrwo, nakuo kũrekerwo kwa mehia gwatũma tũgĩe na muoyo wa tene na tene thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Rũciinĩ rũmũthĩ-rĩ, narĩ korwo twerirĩria kũingata Herodia nĩgetha Mwathani agĩe na handũ mũtũrĩre-inĩ witũ. Narĩ korwo twerirĩria kũingata roho ũyũ ũtũũraga ũrũaga na ithuĩ, ũkagiria tũhote gũkuhĩrĩria Mwathani. Narĩ korwo twahoya Ngai atũteithie nĩgetha tũtige kũgĩa na ũhonokio wa maripita kila saa, kila saa o mũndũ aiguaga ũũru. Nĩmuona
kĩrathi kĩmwe maita matatũ manogagio nĩwe nginya magathira wĩra wake tondũ nĩ wagũkucaga ciana iria ingĩ nakĩ na gũkũ thutha nĩ aripitire wanu ya mbere ya ripiti wanu nginya akarĩkia form 4 na nderu tondũ wa gũtũrekaga atĩ twĩna ripita nyingĩ mũno thĩinĩ wa ũhoroki twĩna ripita nyingĩ mũno thĩinĩ wa wĩtĩkio itaranĩtũ tondũ nĩ tũrarega gũtherũka tũrĩke nĩgetha tumũkana tũikare mũikarĩre ũrĩa ũrĩkenagia Ngai na arĩkorwo werirĩria kwaga gũtuĩka ripita and let me tell you gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũcokera na arĩa marĩ arimũ no manithie witness atĩ mwana erwo nĩ agũcokera kũrĩ marĩraga maitho kana tiguo mwarimũ ona kũrĩ moigaga ũrĩa kũigĩtwo tene gũkerwo atĩ tiguru arĩ gĩthomo kuo mũndũ agakĩiganĩria hau tondũ kũripiti kwĩruo mũno no tũtiguaga ruo rwa gũtuĩka ripita cia ũhonokio twendaga gũtuĩka ripita cia ũhonokio tũrĩ ũripitagwo tũrĩ ũcokagĩra na ndũrĩkagia. It is time to break the camp and your demands. Nĩ tũthiũrũrũkĩte handũ haha mũno rĩu nĩ ihinda ritũ rĩa gũkĩra tume kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũthiĩ tũkinyakinyũkie na hau akorwo mwathani nĩ akũiguĩrĩire tha na kũhonokia nĩ kũrĩ na bata wa gũthiĩ tũkĩriraga mehia. Ũhonokio is a process. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrarĩkia kũhonoka na ũrĩa ũrarĩkia kũhonoka arũgamĩrĩire. Ithuothe tũgraduĩtaga ũhonokio-inĩ kana tũkagraduĩtio ũhonokio-inĩ rĩrĩa tũkerwo ũkahaha mwana wakwa mwende wahikagĩra wĩthĩ ũkawĩikarania na kĩu nĩkĩo twĩriragĩria mũno na nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ kũringana na rĩkorwo ũmũthĩ twĩrirĩria ona andũ arĩa tũikaranagia nao marute wĩra ta ũrĩa warutirwo nĩ Herode atĩ Johana nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu. Nĩ ũira ũrĩkũ ũraheanwo kana wee ũikarĩte mũikarĩre wa Herodia ndwendaga kwĩrwo mehia na ndwendaga kũrĩ andũ amwe very arrogant na ũngĩmera ũhoro wa mehia no mũhĩtanie mũno. Na niĩ rĩrĩa ndĩrakũrire tondũ ũngĩrĩona mĩaka yakwa wee mĩega nĩ wega kwaria ũhoro wa mani tondũ ngũrĩire ngwatanĩro-inĩ na nĩ ndutĩtwo kiugo kĩa Ngai na nĩ ndakũrio. Nĩ kũrĩa mũndũ eragwo mehia agacokia ngatho arĩa watwarĩtwo mĩaka mĩingĩ nĩ ti harĩa mũndũ eragwo mehia agacokia ngatho tondũ mũndũ ndeonaga na haha thutha erwo mehia nĩ gũcokia cokagia ngatho na kũiga mũrũ kana mwarĩ wa ithe witũ mwathani arogocwo nĩ Ngai. No kerira no ndwendaga ũira ũcio wa kũrĩa kĩ maũndũ macio mangĩ. Ũmũthĩ rĩrĩa ũgũcemania na mũndũ ekĩrĩte igoti rĩganie wamwĩra nĩ rĩganie agakwĩra nĩ nyuma gĩcicio-inĩ itamĩiga nyũmba kuguo ndĩhugĩte nĩguo njagwo nĩ gũkorwo nĩ na rĩkorwo Ngai atũiguĩra nĩgetha twambĩrĩrie rũgendo rũngĩ tũtige gũikara tũkĩũragaga roho wa Ngai tũkĩmũcaithagia tũkĩmũherithagia tondũ twĩna roho wa Herodia. Kĩongo nĩ ũkũnenyo no ũririkane atĩ thutha wa kĩongo nĩ ruo na thutha wa kĩongo gĩkĩ ũretwo nĩ thĩna na nĩ maithori na nĩ ũkanĩra no kĩrĩke. But there is power in the blood of Jesus ĩrĩa tũcenjagia angĩkorwo nĩ tũkwenda gũcenjia. Kwĩna kũrekerwo kwa mehia kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkwenda kũrekerwo mehia na nĩ wega tũhoe Ngai nĩgetha tũthiĩ kwĩ mwathani twĩna ngoro ciũrĩtwo nĩ kũmwĩtigĩra ngoro ciũrĩtwo nĩ ũtheru na ũthingu na tũkĩmathaga gũtwarana na mwathani. Andũ amwe magarũrire rwĩmbo rũmwe rũrĩa rugaga o ũguo ndariĩ mwathani ndĩ mũhũthũ na ndĩ mũkĩa nĩ ndoka nĩgetha ũnyamare. No aingĩ moigaga o ũguo ndariĩ ti karĩguo na ndigacenjia. We ndũkamakio nĩ ũrĩa ndĩ no o ũguo ndariĩ. Kuguo niĩ ndoka na mbĩgĩga ciakwa cia ũici ngaingĩra ndoka na cia ũtharia gũtirĩ na thĩna ndoka na cia rũmena gũtirĩ na thĩna. No ũkĩririkania atĩrĩrĩ atĩ Ngai witũ kana roho wa Ngai ndaratũra nĩ ũndũ etũrĩtwo nĩ ithuĩra. Nĩ ũcagũre maũndũ maigana maũndũ merĩ ũcagũre mwathani kana ũcagũre gĩkuũ gĩa tene na tene. The freedom of choice is there. Kuguo mũndũ njĩra ĩrĩa kwenda kwera nĩ mwĩku atĩa nĩ mwĩtĩkĩrie. Ũngĩenda gũthiĩ mũkũi ũrĩa tũthiaga wa kũrĩa kana kwa andũ uga nĩ ũkũgerana na mũndũ ũngĩkũria ũngĩenda gũcoka ya bara gũtirĩ mũndũ ũgũkũria. Ũguo nĩguo ũhonokio ũhana. Njĩra ĩyo kwenda kũgera raugire mahinda mangĩ rĩu ihinda rĩo indo gĩthaita andũ ũkĩmera ũĩ
gũthaitha kũu nĩkuo kũratũrũkia. Ĩrandũ ũhoro wa mũmere kwĩna muoyo na kwĩna gĩkuũ, mũndũ acagũre kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru mongana etanĩtarĩ ya mũgate wa muoyo. Indo ciothe njega ciuma moko-inĩ maku Ngai, na ici nĩ imwe cia ũtũrathimĩte nacio twarenda nĩgetha irute wĩra waku. Nĩtũgũcokeria ngatho tondũ wa gũtũrutana kiugo gĩaku kĩu gĩoka na njĩra ya hinya mũno, na ũtũteithie Ngai ithe witũ kũũraga mũtia thĩinĩ witũ Mwathani, nĩgetha tũgĩe na ngoro ya kwendana na tũgĩe na ngoro ya gũkwĩrĩgĩra na gũka maũndũ-inĩ maitũ mothe. Thengiũ nĩ tondũ tũrathimĩte kuma mawĩra-inĩ maitũ ũrĩa tũtindaga mũgũnda-inĩ itũ na biacara-inĩ citũ. Tũrathimĩra Mwathani wĩra wa moko maitũ, nĩgetha tuonage nyingĩ cia gwĩteithia ona cia kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku. Thengiũ nĩ tondũ wa icunjĩ cia ikũmi iria ciheanwo nĩ ndungata ciaku, ona mũthia wa kwĩyendera, na thengiũ nĩ tondũ arĩa mahothete through the paybill number mamakogithia moko-inĩ maku nĩgetha ũkeke wega. Ĩtĩkĩra Mwathani nyingĩ icio cirathimwo ciume wĩra-inĩ waku Ngai, nĩgetha imemerekie ngumo yaku gũkũ na kũraya, na igũthiĩ na mbere gũtũrathima. Tuoe moko-inĩ maku twĩke wega rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ.
na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwatanĩrio ĩyo tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtio na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe nĩ ithe witũ wa igũrũ, nawe hanĩrwo nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ andũ arĩa othe maheraga mehia mao na arĩa merekera kũrĩa mamwĩhokete na marĩ megũkĩrwo mehia mao, aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, aromwehereria mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria, aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega, na aromũkinyia mũthenya ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ũrĩa igũrũ cianyu na igũrũ nĩtũgathai Ngai mwathani witũ. Ti-itherũ mwathani ithe witũ we ũrĩa mũtheru mwene hinya wothe, ningĩ we Ngai wa tene na tene nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega na ningĩ nĩ wĩra witũ atĩ tũkũhathaga hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩtũgũkũgoca na tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩega ma, tũgĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru mũtheru mũtheru. Mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ nĩkũiyũrĩte ũnene waku, ũrogocwo we mwathani thĩ igũrũ mũno. Amen. 81 tũtingĩeta twĩ hamwe, tũtingĩeta gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we mwathani wĩirwo nĩ tha, tũkĩhoka maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria tũkĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka. Ona ithuĩ tũtiatuona gwatwenyu mũhuro wa metha yaku, no we nĩwe mwathani witũ, we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we mwathani wĩirwo nĩ wega tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesũ Kristo na tũnyue thakame yake tũrĩa tũkĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩtio nĩ mehia therio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno, ona ningĩ tũmaitũ tũtũre thĩinĩ wake mĩĩrĩ na mĩĩrĩ, na tũre thĩinĩ witũ wotagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, nawe hanĩrwo mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesũ Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akwĩre mũtĩ-inĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri, nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe nake nĩwe mwene werutire rĩmwe, hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthiku na rĩagĩrĩru kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atũtũririkanaga hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata mao nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũyũ wĩirwo nĩ tha mũno, twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue, na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkie indo ici iria we wombire, nacio nĩ mũgate na ndibei, o ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesũ Kristo atũririka ciũkagio kĩambĩrĩria kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo, nĩ ũndũ wa kũririkanaga kũnyariirwo gwakĩo na gĩkuũ gĩake, nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno ona thakame yake nayo ndathime, ũrĩa o ũtukũ ũcio akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia kũwatha Ngai akĩwenyũranga akĩũnengera arutwo ake akĩmeera, kai mũrĩo nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũguo nĩgetha mũndirikanagie. Ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na arĩkia kũwatha Ngai akĩmanengera akĩmeera, nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ, nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa itĩtwo nĩ ũndũ wanyu na ningĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia mao. Ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩiguaga nĩgetha mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku nĩũikarie mwaku na ngoro yaku na ndugu ũkona guo ũtagathira. Kaũrĩa gaka nĩ gagũkũririkania atĩ mwĩrĩ wa Kristo nĩ ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku, ngoro yaku ĩkũrĩage na gwĩtĩkia ũkĩmũgathaga. Thakame ya mwathani witũ Jesũ Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku ĩikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku, nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Nyũmba ĩno nĩyo ya gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo yaitirwo nĩ ũndũ waku, ũgĩe na ngatho. Amen.
twĩrathana nĩ ũndũ wa mwako waku mũnene, we Mwathani Ngai, mũthamaki wa igũrũ, Ngai mwene hinya wothe, Mwathani witũ Jesũ Kristo, mwana ũrĩa waciarirwo wa mũmwe, we Mwathani Ngai, gatũrũme ka Ngai, igũrũ wa ithe witũ. Weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. Weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. Weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, ĩkĩra ihoya ritũ. Wĩikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe witũ, tũiguĩre tha. Nĩ ũndũ we nowe mũtheru, we nowe Mwathani witũ wiki, we Kristo hamwe na Roho Mũtheru, wĩ igũrũ mũno mũno mũnene-inĩ wa Ngai ithe witũ. Rũgamĩrĩrwo kũhoya maciaro ma mbere. Ithe witũ ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho na gũkwĩra nĩ wega, tondũ we nĩwe ũrathimaga wĩra wa moko maitũ mũthamaki. Tũrutaga mawĩra ma kũrĩma na kũhanda, no gũkũria na kũgĩa na maciaro nĩ wĩra waku. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa mũgũnda wa ndungata ĩno ũrathimĩte, na ithe witũ wa matu-inĩ nĩ oka kĩgongona-inĩ na maciaro ma mbere ma mboco cia mũgũnda wake. Mwega na mũtheru nĩ twagũthaitha nĩgetha wamũkĩra igongona rĩrĩ rĩrutĩtwo na njĩra ya kwĩyendera kũnene mũno, na tũgagũthaitha nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ mũgũnda ũyũ ũgĩage na umithio mũnene, na ndungata yaku ndĩkanae kumagĩre ciana cia mĩhĩrĩga yothe, na nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ akenagĩre wĩra wa moko make, na arĩage thigino yake ena ngatho. Kĩmũrathime we hamwe na andũ a nyũmba yake, ona ũmakinyĩrie wega waku nĩ twagũthaitha. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Tweneana moko-inĩ maku mũthamaki wa ũnene, nĩgetha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ wiki ĩno tũingĩrĩte, ĩrĩa twĩna ngatho nĩ gũtũtua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrĩ na wĩtĩkia atĩ no gũtũtua matigari ma wiki ĩno yothe Ngai, na nĩ tũgacoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũkwambararie na tũgũtĩe nĩ tondũ wa mawĩko maku. Twagũthaitha nĩgetha ũrathime mĩciĩ itũ, ũrathime mawĩra marĩa tũrutaga, ũrathime ithe witũ wa matu-inĩ arĩa twĩtanĩtio nao me kũraihu na me gũkuhĩ. Jehova ũcemanie na andũ aitũ arĩa maragerera hatĩka-inĩ cia maũndũ manene. We ũheanaga thayũ, ũheane thayũ kũrĩa gũtarĩ thayũ. We ũheanaga gĩkeno, twetie gĩkeno kũrĩa gũtarĩ gĩkeno, kũrĩa gũtarĩ ũiguano kamwathani warie kiugo gĩa gũcokereria. Jehova Ngai, ona kũrĩa kwĩna ũnyihu ithe witũ wa matu-inĩ wa indo cia kũhũthĩra, ũratwĩra atĩ betha na thahabu we nĩwe ũheanaga. Mwega gũtikanagie nyũmba ĩrũgamĩrĩirwo gĩikaro gĩkĩ Mwathani, andũ aku makaga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Ũmaheage Mwathani o mũthenya irio cia kũmaigana. Reke ngoro citũ ithuothe tũgũcokagĩrie ngatho na tũgũtĩe nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Gĩtwarane na ithuĩ Mwathani, ona rĩu tũkiumagara, tũmenyerere na ũtũgitĩre kumagara-inĩ na kũhũndũka-inĩ gwitũ guothe, ona cikaro citũ ciothe Mwathani, maroho marĩa mokaga ma gũtũnyarira nĩmo twakiria thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, na twatangatha atĩ ithuĩ tũrĩ agitĩre nĩ rũhiũ rwa mwaki rũrĩa ũkũiga igũrũ ritũ. Gĩtũrathime Mwathani na ũtũhithe harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Jesũ Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, na kĩa Ngai Mũriũ, na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ ithuothe na gĩtũũranie na ithuĩ, tũkiumagara na tũgĩcoka, rĩrĩa tũikarĩte na rĩrĩa tũkomete, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani aroikara na inyuĩ, gwĩthiĩre na thayũ, mũgĩe na kiumia kĩega kĩna ũhotani. Tũcokerie Ngai ngatho nĩ gũtũhe kĩheo kĩa muoyo na maũndũ maingĩ marĩa tũrathimĩte. Thank you very much.
na